Yeah.
Hymn number 29 new, 21 old. Hemagu tata waine jakage. Hemagu tata waine jahoya. Hemagu tata waine jakanage. Jakanage vinyagoke. Inai osana, inai osana, osana motamaki watamaki. Inai osana, inai osana, osana motamaki. Emodara paine obehede. Emodara paine naoya. Emodara paine obehede. Edama kinyagoke. Inai osana, inai osana, osana motamaki watamaki. Inai osana, inai osana, osana motamaki. Ohedayo boroke burukage. Ohedayo boroke dahoya. Ohedayo boroke burukage. Deswagera shakamakwa. Inai osana, inai osana, osana motamaki watamaki. Inai osana, inai osana, osana motamaki. Uhewe dogoro ine jedakage. Uhewe dogoro ine nahoya. Uhewe dogoro ine jedakage. Deswagera shakamakwa. Inai osana, inai osana, osana motamaki watamaki. Inai osana, inai osana, osana motamaki. Ege keno borone kugoshage. Ege keno borone nahoya. Ege keno borone kugoshage. Kugoshage ninyagoke. Inai osana, inai osana, osana motamaki watamaki. Inai osana, inai osana, osana motamaki. Madhani agosho. Madhani agosho rege. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year to you. Shugo shago tutogoria shukuma John 15 kamukhaliga ithano. Nini mudha John 15 kamukhaliga ithano. Nini muthabibũ nĩ inyuĩ honge, ũrĩa wĩikare thĩinĩ wakwa nĩ agaikara thĩinĩ wakwa, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amũrĩ mũtarĩ hamwe nĩ mũtĩrĩ andũ mũtingĩhota, gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Ngai arathime ciugo ciake. Tugotongore praise nĩ youth praise and worship.
Mwathani agocwo. Happy New Year. Nitugoce Ngai tondu ni atwikire maundu maingi kuma twambiriirie mwaka ucio urahetukire na nginya riu twi mwaka uyu mweru ni twina gitumi gia kumwira kaundu koguo tukigoca na ukorwo ukira Ngai kaundu na umucukuru ni maundu maria mothe agwikire. Mawego maku we Ngai ni magegagia muno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nangĩ, nderirĩria ũndũ Yeah.
wotokia Araga Yambo Shode uhidorire Igwa kumenyewe Ukagite ramadine Na yumbuka nyoshode Maurito na menyamaro Shode ukagite Derideria Robotokia Mwathani rũcinĩ Mwathani gacomeka ũthiku Mwathani tukiuga no wagĩrĩire gacomeka ũthiku Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga gacomeka ũthiku Jehovah God. Father, we worship and bless your holy name, King of glory, Jehovah God. Nĩ wega gacomeka ũthiku Mwathani ũguo tũkinyanĩire gwake kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehovah Ngai tuona mĩhũmũ ya mwĩrĩ gacomeka ũthiku Mwathani. Ningĩ makwendaga kuona mũthenya ũmũthĩ gacomeka ũthiku no matinawona gacomeka ũthiku Mwathani. Ithuĩ cikwagĩrĩra mbere yaku kana gũthiĩ kĩndĩ guoko gwaku Jehovah Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũkinyanĩria gwatakinya mwaka ũngĩ mweri wa 2022 Jehovah Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũtua matigari ma 2021 Jehovah Ngai. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma tuone mwaka ũngĩ mwerũ gacomeka ũthiku Mwathani. Nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Mwathani tũiga nĩ wagĩrĩire Jehovah Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mawĩko manene marĩa ũtwĩkĩire Jehovah Ngai. Nĩ maingĩ na manene Mwathani marĩa ũtwĩkĩire gacomeka ũthiku Mwathani. Nĩkĩo tũragombararia tũgagũtia Mwathani tũkaiga nĩ wagĩrĩire Jehovah Ngai. Thengiũ Mwathani kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani Jehovah Ngai na harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani gacomeka ũthiku Mwathani.
no tukinyeta mwathani twigatinya witũ kana hoti gwitũ mwathani ĩndĩ kwete guoko gwaku Jehova Ngai gatomeka ũthingu mwathani twĩna ngatho makĩria tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ wega mwathani tondũ o mũndũ Jehova Ngai nĩ ũtũrathimĩte nĩ irathimo itiganĩte Jehova Ngai na ũgatũtuga na ũtugi waku wa magegania Jehova Ngai nĩkĩo twĩ mbere yaku mwathani tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ wega mwathani tondũ mwathani no ũmenyereire ciana citũ mwathani kuma rĩrĩa ciahingire cukuru mwathani gwata nginya mahinda-inĩ maya Jehova Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao arutwo othe gacomeka ũthingu mwathani nĩ twetĩkia na magĩcoka cukuru mwathani ũgũtuĩka kũmaririkana ũgũtuĩka kũmoneka na kũmeka maũndũ mega na motugi Jehova Ngai thengiũ gacomeka ũthingu nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ wega mwathani mwathani tũkĩra gũtũrekera mehia maitũ mwathani twahera mehia maitũ maganu maitũ na maitũ mothe Jehova Ngai nĩ tũkũhĩire tũkĩaria tũgĩciria na tũgĩtania na tũgĩka mwathani Jehova Ngai mwathani mangĩ tũkĩhia tũtekũmenya mwathani na mangĩ tũkĩmenyaga Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũrekera gacomeka ũthingu mwathani ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya Jesũ Kristo mwathani na nĩgetha tũtuĩkaga gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku gacomeka ũthingu mwathani Jehova Ngai tũha mwathani ĩtĩkĩra kũririkana othe mwathani marwarĩte me mathibitarĩ Jehova Ngai angĩ maranyuĩra ndawa mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai mwathani gĩa na rita rĩa kũmaririkana Jehova Ngai na ũtĩkaga kũmahonia nĩ ũndũ wa ũcio na riri wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai tũha mwathani tĩkĩra kũmarehera heothi rĩngĩ Jehova Ngai nĩ tondũ wĩihũire nĩ tha gacomeka ũthingu Jehova Ngai nĩ tondũ ũtwĩte kũgera mĩtũndĩro mũthamba-inĩ Jehova Ngai nĩ twĩtĩkaga kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ĩtĩkĩra kũririkana arigitani othe Jehova Ngai wĩtĩkaga kũmeka maũndũ mega na motugi Jehova Ngai na wĩtĩkĩra kũmaciĩra na njĩra mwanya gacomeka ũthingu mwathani ĩtĩkĩra kũririkana nginya mĩciĩ ĩracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa gacomeka ũthingu mwathani ĩtĩkĩra kũrũgama na mĩciĩ ĩyo mothe ĩtĩkĩra kũmĩria ngoro ciana kũhoreira ngoro cia mwathani na makĩria ũkae kũmarora Jehova Ngai twĩka ũteithio na hinya makĩria mahinda-inĩ maritũ Jehova Ngai na mwathani wĩtĩkĩra kũririkana nginya bũrũri witũ mwathani makĩria mwaka ũyũ twaingĩra wa ithurano cia 2022 mwathani twaha mwathani kũgĩe na campaign ciĩna thayũ Jehova Ngai twaha campaign ciĩna thayũ mwathani na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani na ũiguano Jehova Ngai nĩ twaha mwathani kũgĩgakinya nĩ hĩndĩ ĩyo mwathani Jehova Ngai ũgatuĩka gũtũhe atongoria mwathani arĩa marĩtetaga na manakĩhoto gacomeka ũthingu mwathani ũgatuĩka gũtũhe atongoria arĩa magwĩtigĩrĩte Jehova Ngai gacomeka ũthingu mwathani thiĩ na mbere na kũrathima atongoria arĩa maratũtungata mathaa maya Jehova Ngai president na arĩa othe maratungata nao Jehova Ngai gĩa na rita rĩa kũmarathima na kũmeka maũndũ mega na motugi Jehova Ngai na makĩria ũmahe ũgĩ ũmanĩte na kũrwe Jehova Ngai na nĩgetha makahotaga gũtungatĩra bũrũri ũyũ mwathani magatũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova Ngai mwathani ĩtĩkĩra gũthamaka thĩinĩ wa gacomeka ũthingu mwathani ĩtĩkĩra kũrathima nginya ikonomi rĩa bũrũri ũyũ mwathani Jehova Ngai gateithia rĩkũrũngame na rĩhande gacomeka ũthingu mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũtũrangia na gũtũgitĩra twĩ ta bũrũri ũyũ wa Kenya Jehova Ngai ndatwaria thakame ya Jesũ Kristo mwathani ũtĩkaga gũthera thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai ũtĩkaga gũthera thĩinĩ wa matũũra maitũ Jehova Ngai ũtĩkaga gũthera nginya mĩhaka-inĩ ya bũrũri gacomeka ũthingu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani tũha mwathani tũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai ona kũrĩa kwĩna ngũĩ mĩena ta ya Laikipia mwathani tũha thayũ waku ũrĩa umanĩte na kũrwe Jehova Ngai thĩinĩ wa matũũra macio gacomeka ũthingu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani gacomeka ũthingu mwathani ĩtĩkĩra kũrũgama nginya na bamĩrĩ citũ mwathani rũgama mwathani na bamĩrĩ citũ mwathani tũha ũtũhe ũrũmwe ũiguano na wendo mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mwathani nĩ twaregana na ngũĩ na mbara na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ igacomeka ũthingu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani nĩtwokĩra roho ũrĩa ũnyitĩtie andũ mwathani Jehova Ngai roho wa njũragano itarĩ na kĩene Jehova Ngai nĩtwaũkĩra mwathani twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twatangatha twĩga ngoma twĩna kanya na twĩna hinya igwa mĩbamĩrĩ citũ gacomeka ũthingu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ĩtĩkĩra kũrũgamia mĩciĩ itũ mwathani gacomeka ũthingu mwathani roho mwathani Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũrũgama na mũthuri na mũtumia na mũirĩtu ũkĩte gĩikaro
gĩikaro gĩkĩ Mwathani Jehova Ngai kũrĩa angĩ mokire matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ Jehova Ngai gĩa rita rĩa kũmaririkana Jehova Ngai no meke maũndũ mega na maũndũ Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani twĩte ithuĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ tũngĩkũrũe nĩ ũgũtũhurũkia Jehova Ngai. Remember them, dear Lord, King of glory. Have mercy upon them, dear Lord, King of glory, in the mighty name of Jesus Christ, Jehova Ngai. Arĩa mangĩkomokire kũmarwarĩte Jehova Ngai lakini makiuma gore Mwathani mwega nĩ makuonete nĩ tondũ Mwathani ũgũtuĩka kũmahonia Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũrũgama na ibata Mwathani othe rũgamĩtio gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai. Mwathani ĩtĩkĩra kũmahingĩria nĩ tondũ wĩhirwo nĩ tha gacome ka ũthingu Mwathani. Tũha Mwathani tũkĩambĩrĩria service cia ũmũthĩ Jehova Ngai. Twĩka kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatio na kĩrĩko kĩega Jehova Ngai. Tũha Mwathani ũke ũikaranie na ithuĩ Mwathani twetie presence yaku Mwathani ikaranie na ithuĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana nginya mũhunjia ũrĩa ũkũheana kiugo mũthenya ũmũthĩ Jehova Ngai. Mwathani ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra na njĩra mwanya gacome ka ũthingu Mwathani. Nĩ twamwĩtĩria anointing ya mwanya gacome ka ũthingu Mwathani. Mũrathime no mwĩke maũndũ mega Jehova Ngai. Ona mũndũ wothe ũkũruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Mũririkane Mwathani no mũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ũkwenda gacome ka ũthingu Mwathani. Nĩ twagũtĩa Mwathani twakũnenehia Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ mothe nĩ ũkũmahingia ona maitana gwete tondũ mothe nĩ ũmwe Jehova Ngai. Mahingĩrie hamwe nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani tũhana twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ arĩ igũrũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ tũthiĩte wega o wega. Rĩu nĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo na nĩ tũkwambĩrĩria nĩ praise team. Alafu Karo Mwangi eharagĩrie. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ the praise team ya yuthi na twĩna rĩu. Takatifu pako hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote katika mikono yangu mimi ninajiweka nizungukwe mimi na uwepo wako Takatifu pako hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote katika mikono yako
Mwathani agocwo rĩngĩ kwa marĩtwa nĩ Karo na ndĩna rwĩmbo rũrũ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai na tũkũina na Mwangi. Sana guoko nũgamie wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ no magũthira no we ndũgathira. Sana guoko nũgamie wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ no magũthira no we
Amen. Mwene ngari KBC 143H nĩ ũrĩa ũrĩona gĩtĩo ũthiĩ ũhorie matawa ma ngari yaku. Next tũkũthogotherwo nĩ Your Blast. Your Blast. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ama rĩtwa njĩtagwo Douglas Wachira. Ithuĩ tũrũgamĩte haha twĩtagwo Your Blast Dance Crew, tũrĩ a kanitha ũyũ full registered. Tũgacokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Twĩna gĩtũmi na nĩtũkenete mũno na twĩna ngatho nyingĩ kuma kwĩ Ngai. Tukamũcokeria ngatho piu nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtuonekanĩra. Nĩ kwarĩ na auditions date 13 last year December, na icio auditions ciarĩ ũthaya, ciarĩ ciavuka mwaka talent search, na nĩ ũndũ wa kĩo gitũ nĩ twamanĩjire gũthiĩ next level tũgĩtuĩka number 1. Na tukirwo nĩ tũgũkorwo na camp o mwaka o last year bado kuma date 26 nginya 31st. Camp hiyo yale ya more training about dance na maũndũ macio na category icio ingĩ ta spoken words na singing. Thitwari category ni ya dance, na rĩrĩa twathire kũu nĩ twatrainirwo piu na tũkĩ manage gũcindana date 31st, nicio ciarĩ finals, na tuki manage bado number 1. No mbere ya tũperformĩte nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ Madam Florence, our coordinator, na agĩtũhe muoyo na agĩtwĩra Ngai arĩ mbere na tũkona kĩo piu. Nĩtũragũcokeria ngatho mũno Madam Florence, na bado kanitha nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mahoya. God bless you, God bless you, God bless you. Kwa sianyona nisikadoria kayoro kagira disaitanaya igiriganeo usoka matikanira tuganewega imanari wangai eodirikanera ekeoni gasoka tuganewega magaidana maria dana gaidana ongeada onyonia kemenyithia gĩaku randũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe igĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩre tugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka tugane wega.
kuingi atuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana igĩriganĩrĩgacoka ndirikanire kuga nĩ wega mweri wa Ngai ũndirikanĩrie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩkwana baba na gĩtiga rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri makwa ũmire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha igĩriganĩrĩgacoka ndirikanire kuga nĩ wega mweri wa Ngai ũndirikanĩrie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega igĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka ciro gũkora nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio waikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũnje guothe igĩriganĩrwo gũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikanĩrie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega igĩriganĩrwo gũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikanĩrie nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Youth song. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Kunaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure.
Praise God. Mwathani agocwo. Happy New Year. Happy New Year. Tukire tugoce Ngai. Tondu ni Youth Sunday, ndirenda matuhe rwimbo rwa nĩ njũĩ atĩ we wĩ Ngai.
tũreka no tũhote nĩ tũkũhota nĩ gũkena Idare rĩrĩa mũre mahĩndĩ matanano nĩ gũkena na kũgoca idare rĩrĩa mũre mahĩndĩ matanano nĩwe tũkĩrĩke tũkĩrĩa tũkĩrĩkanagio na mũthenya wa maroho tiga nĩwe tũkĩrĩke tũkĩrĩa tũkĩrĩkanagio na mũthenya wa maroho nĩ gũkena na kũgoca idare rĩrĩa mũre mahĩndĩ matanano
God. Praise God. Go hope ni mwathi na hanini. Ni muigwa rugari rwa yuthi. Ni tukuiga tukianererwo maundu ma kanitha ni Elder Moshe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Ndemuhonoku Jesu ni mwathani. Ritwa ni Elizabeth ngima wa Moshe. Jesu ni ahonoketie na akahe kirigiro kia moyo wa tene na tene. Njiguite guikara thiini wake na kumutungatira. Makiria ni kumucokeria ngatho rucini ruru ni tondu wa kuhe mihumwe ya muoyo ona kuhe mwaka uyu mweru itari ndawona ringi. Ngaigua ni ngwenda guikara ngimucokagiria ngatho na ngiuga ni agiriire thiini wa muturire wakwa. Wa mweke uyu nigetha ndimunyitie ogeni inyuothe mukire thiini wa kigongona giki. Muigua mwe karibu muno gukira mundu ucio ngimwira Happy New Year. Ona nikuoya kamweke gaka ningi nyite ogeni aria mangikorwo matugeneire thiini wa giikaro giki matathoma hamwe na ithue ngumoria na gitio marugame ngetha tuma welcome na njira ya mwanya. Wena ageni twina mugeni umwe haha, karibu sana. Twina ungi na kuu ndirona ungi hakuria iguru. Ngai amurathime na mwike wega ikarai murugamite uguo ni mukugeithio ni deacons aitu na njira ya mwanya. Agikorwo mwi guku guikara no mwiyandikithie wabici-ini citu. Waumira murango uyu wabici ci hau ni mugukora secretary na ni ekumuonia haria muri fellowshipaga thiini wa district. Agikorwo mutiukite guikara mukite guthoma na ithu muthenya wa umuthi twamutuma na ngeithi cia wendo wa mwathani kuria muthiaga kugwatanira na ashirika aria angi mutware ngeithi citu. Ngai amurathime na mwike wega. Ndirenda ona ku welcome aria maratwirorera ng'enda-ini ihinda riri. Turamacokeria ngatho makoretwo mari uteithio kuri ithue na tukamera tumendete mathie na mbere na gutwirorera na gucomment thiini wa online na no turicokagia ngatho na tuona comments ciao kana turamatungatira na njira iria yagiriire. Ni welcome muhunjia witu wa muthenya wa umuthi. Twina muhunjia Evangelist Stephen Kimani kuma kuria PCA Emmanuel Church Ihororo Parish Nyeri Hill Presbytery. Oigua ni unyititwo ogeni thiini wa giikaro giki. Tukwendete tuhe ndumiriri ya Ngai uria gutumire nayo mwaka uyu mweru uria Ngai arenda twambiririe mwaka utwire na ithu ni tukuhingia kuringana na wendi wa Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Tukunyita ogeni group on duty muthenya wa muthi ni youth na tithero matutungateire na njira njega kuma rucini tuinete nginya mere gacoka withi aria akurutani ni turaigua biu ni twaina kana tiguo ni mwaina inyue ni twaigua biu ni twaina. Cokerie coordinator witu wa youth ngatho ni tondu wa wira muritu arutite na youth na makahota gukinya hau makinyite. Na tucokerie wana youth ngatho ni gwitikira gutongorio na magetekera kurumirira njira iria njega ya Ngai. Kirathimo ni kinene riria mukuinira thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai amurathime wana youth ona aria megucoka cukuru macoke na thayo wa Ngai na aria megukorwo magika igeranio Ngai amatongorie na marathime na mageka igeranio icio matuike a kuhituka ni tondu ni mehokete Ngai uria mwene hinya wothe. Ngai amurathime na mwike wega. Group on duty next Sunday twina Women's Guild na ni undu wa guo Women's Guild members ni mekurio matigwo thutha wa kiumia giki haria hakuhi na Bath Park. Ushering andå maratwa asha thiini wa kanitha wa muthenya wa umuthi thiini wa Kikuyu service twina Tumaini district
maigua nĩ ma appreciatetwo nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mararuta thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai witũ amarathime na meke wega. Next Sunday, ushering English service tũgakorwo na Shalom, na Kikuyu service tũgakorwo na Bethlehem district. From the parish office, twĩna retirement of elder. Tũramenyithia atĩ Elder John Jaga Mugo nĩ akinyĩtie ihinda rĩake rĩa retirement, na service ya retirement ĩgakorwo mũthenya wa Sunday mweri 9 January 2022, na ĩgakorwo gũkũ thĩinĩ wa Karatina PCA Church, na ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ session. Service ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo andũ arĩa mokaga English service mekũrio na gĩtĩo magoka thaa 2, tũkanjĩrĩria service itũ thaa 2 ya English service, na Kikuyu service tũkambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũkũmũhe bahasha ciĩho cia white nĩ tondũ no wende kũ appreciate wĩra mwega wanarutirwo nĩ Elder Jaga, nĩ tondũ arutĩte wĩra mũingĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ũkũheo bahasha ya white thĩinĩ ihinda rĩa kuoya iheo, nĩgetha wĩkĩre kĩrĩa ũngĩenda kũmũtuga nakĩo nĩ ũndũ wa service ĩyo ya Sunday, ũgoka nakĩo mũthenya wa Sunday. PCMF nayo nĩ ĩrorio ĩgakorwo na uniform mũthenya ũcio wa Sunday nĩ ũndũ wa grace the occasion. Death announcement. Nĩ mũkũmenyithio atĩ Esther wa Konyũrũhara nĩ athiĩte kũhurũka hamwe na Mwathani, nĩ wa district ya Bethlehem. Mahoya marathiĩ na mbere kũrĩa gĩa Kairũ thaa 10, na base 1 basement kuambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo mũthenya wa Wednesday mweri 5 January 2022 kwa mũciĩ Kahuru, na igongona rĩu rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Last and not the least, nĩ tũrona tũtirĩ na chairman witũ, praise team, choir na elders amwe ona group leaders amwe tũtirĩ hamwe nao, nĩ mathiĩte Naikuru nĩ tondũ wa grace occasion ya Ruth Chege, nĩ mũtumia wa mũtungatĩri, nĩ tondũ nĩ aramũrwo mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩka mũthuri wa kanitha, ordained elder. Koguo nĩkĩo mathire kũu Naikuru nĩ ũndũ wa grace that occasion. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake. God bless you. Mahoya ma ciana tũgũtongorio nĩ Elder Kimiro. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year all of you. Ndiramwendera ihinda rĩega rĩa mwaka mwerũ wa 2022, mwaka wa gĩkeno, mwaka wĩna thayũ, mwaka wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwaka ũtarĩ na kĩeha, ihoru kana maithori, o tiga mwaka wa prosperity. Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Tũtanaumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩngwenda kũhoya andũ ethĩ arĩa marĩ gũkũ, na mũno makĩria arĩa tũtoima nao English service. Ndĩramahoya ndĩnyihĩtie mũno arĩa matoima kuo English service moke haha mbere, na twatua kũhoya acio angĩ mekũrũgama harĩa marĩ. Arĩa matoima kuo English service, accept to come in front. Young people, wanafunzi wote, we uwe ni uthomaga, we secondary, we college, we university, we primary, o harĩa ũrĩ, na duma kuo English service ĩtĩkĩra gũka.
na gwathĩka nĩ Ngai. You get blessed because of obedience. Na nĩ ngũria ũmwe wanyu ũĩ gũthoma Gĩkũyũ wega, egũthoma ũkamũha tũmĩhari twĩrĩ, oke arũgame haha ndĩ. Mũmwe wanyu ũĩ gũthoma Gĩkũyũ etĩkĩre gũka haha. Kindly accept you know how to read in English, in Kikuyu. Accept to come on my left. I want you to read for others. Nani atajitoa? Hata nimekufungulia tu, yako ni kusoma. Yes, shika tu. Thank you, young people. Andũ ethĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ gwathĩka, na hĩndĩ ciothe mwetwo nĩ mũndũ mũkũrũ mũgathĩka. Tondũ tũramũhoera na inyuĩ mũkũre mũkinye harĩa tũrĩ. Akorwo nĩ mũkwenda gũgathĩkĩrwo, kindly mũgetĩkĩra gwathĩka. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ muoka na rĩa tuma nao during English service. Ndĩmũmenyithie atĩ ndamwĩta haha nĩgetha twarie ciugo igĩrĩ. Nĩtũgũcoka tũhunjĩrio, nĩ mũthenya wa kũhunjĩrio. No nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ mwaka mũthiru 2021 nĩ ũrarĩ mwaka wa kĩeha na maithori na ihoru inene mũno kũrĩ aciari othe na andũ a wendi mwega. Ona angĩ matarĩ na ciana, no ngoro ciao nĩ ciũrĩtwo nĩ wendi, they are pro-life. Nĩ mararĩ na kĩeha mona ũrĩa ciana ciraikara kũrĩa ithomagĩra. Nĩ kũrarĩ na ikuũ nyingĩ ciumanĩte na mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru ĩrĩa arutwo matatũmirwo nĩ aciari ao mathiĩ meke. Kũrarĩ na destruction of property na destruction of life. Arutwo aingĩ nĩ magire gũcokerera aciari ao, makĩmacokerera marĩ lifeless. No aciari ao mamatũmĩte cukuru mathiĩ magathome, maheo ũũgĩ, mekĩrwo ũũgĩ matombo-inĩ mao, mecirie meciria mega, magarũrĩre mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩgetha meke maũndũ oro marĩa mega marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wao ũgĩe na gĩtũmi wa matukũ marĩa magoka. Andũ ethĩ ndĩrenda kũmũririkania ngoro cia aciari aya mũhutatĩire, aciari anyu, cikaraga ikĩmũhoyagĩra, ikĩũragia narĩ korwo Mwathani wateithia mũirĩtu ũyũ wakwa, narĩ korwo wateithia mwanake ũyũ wakwa, agatũra maica mega gũkĩra marĩa niĩ ndũraga. Wata kuona babaguo nĩ ara drive, mom could be driving, they could be owning property, and you think they are satisfied? And you think they want you to be like them? No. They would want you to live a better life, better than they are living, in a better house than they are living in, drive a better car than the car they are driving. Fanya kazi ambayo ni kazi nzuri kuliko ile wazazi wako wanafanya. Part of what parents pray for is that. But when you get to school, you divert your objectives. I'm humbly requesting you that from here, before you open schools, kindly accept to go and redraw your objectives. Accept to redraw your objectives. It is important to know you could be in one class
You could be in one college, but your objectives are different. But the parents' objective is that you learn, you pass all your examinations, and you live a better life. Hiyo tu ndivyo wazazi wanawatakia. It is now your turn to make sure that you go to school, do things objectively. Do things what? Objectively, but not subjectively. Your parents and the entire church pray that when you go to school starting Tuesday, coming week, you won't go to do different things. But when you get there, you'll do things differently. Tumeelewana? That is a simple English. Don't go to school to do different things, but do things differently. Students have a habit of saying that they want to form a solidarity with a colleague who came in with the carnival, with what? With the bangi. My grandson told me that they went on a strike because 16 boys were found with cannabis sativa. Walikuwa na bangi na wamepatikana na misokoto ya bangi na wamefukuzwa 16 boys. The others decided to go on a strike. Are you supporting uvutaji wa bangi? Because if you are forming solidarity with somebody who is a thief, it means you are also planning to be what? Kindly students, it's our prayer. You are good boys, you are good girls. As we commit you before the Lord, accept it to be good. Let's hear what the Bible says about a young man. 19 verses 9, 10 and 11. Psalms 119 verse 9, 10 and 11. Mũndũ mwanake rĩ, nĩ atĩa angĩtũma mĩthiĩre yake ĩtuĩke mĩtheru? Nĩ atĩrĩ, nĩ kũmĩmenyagĩrĩra kũringana na ũrĩa ugĩte. Niĩ nĩ ngũrongoretie na ngoro yakwa yothe, ndũkanakĩreke njange, ndigane na maathani maku. Uge waku nĩ ndĩ wĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndikanae gũkwĩhia. Kindly accept to take those words with you as you go back to school. Psalm 119, verses 11, 9, and 10, and they will guide you. There are so many voices that you call upon you, but kindly accept to listen to the only one voice of God. Because I believe kila mzazi ambaye yako hapa, na hata wale wako outside this building, wataongoza kwa maombi mtakapokuwa mkirejea shuleni. Basi wazazi na waomba tusimame tuikiri imani ya mitume pamoja, na baadaye nitukuhoera ciana ici, at least wetekire kuga iguru ria ciana ici. Kai tubule ria twetikitie nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa iguru na thĩ, na ndetia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ. Wacia mwire twetagwo Mariamu wagĩrĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Apostle Plato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu. Ningĩ nĩ njĩkĩte naguo kanitha mũtheru, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo muoyo ũtagathira, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Jehova mwathani Ngai ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha,
we kuma o kĩambĩrĩria watũire ũrĩa watarie ũnene-inĩ waku. O hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno tũtũraga ĩtarĩ ũrĩa yatarie, ithe witũ ũratwĩra atĩ roho waku nĩ worũraga gũkũ thĩ, kuonania atĩ mahinya maku nĩ ma mĩndĩ na mĩndĩ, na hĩndĩ ĩyo wacũthĩrĩirie ũkĩona nĩ ũkũmba thĩ ĩhane ũguo ĩhana, wahũthĩrie hinya wa kiugo gĩaku Ngai, na ũndũ wa kuuga maũndũ magĩthiĩ magĩcenjagia, gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, gũkĩgĩa irĩma, na gũkĩgĩa ithũngũri, na gũkĩgĩa ciaragana, gũkĩgĩa mĩtitũ, gũkĩgĩa nyamũ cia kũguoyohania na irĩ hinya mũno makĩria, imwe itũraga gĩthaka-inĩ na ingĩ itũraga rungu rwa maĩ, ona ingĩ ciũmbũkaga. Warĩkia kũmba ũmbi wothe na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ithe witũ ũkĩũrora, ũmbi ũcio ũgĩgũkenia, ithe witũ no ikarĩe gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene ũgĩcũthĩrio kĩaga, kĩũmbe oro kĩmwe tu kĩhanaine na mbũtũ ya igũrũ. Ngai mwega na mũigua tha ũgĩthamaka, ũkĩra mbũtũ ya igũrũ reke itũmbe mũndũ na mũhanĩre witũ ithuĩ ene. Na ũguo ũgĩka, tũtiũĩ nĩ gĩtwe kĩa rũĩ rũrĩkũ warutire ndoro, ĩrĩa wombire kĩmwĩrĩ, nĩ ũndũ gĩtarĩ na mĩhũmũ ya muoyo waku Ngai kĩarĩ o kĩmwĩrĩ. No gĩcoka ũkĩrora ũkĩona it was lifeless, kĩhuhĩrĩria mĩhũmũ yaku maniũrũ-inĩ, kĩarahũka kĩrĩ mũndũ ũhana mbũtũ ya igũrũ. Ngai ithe witũ mwega na mũigua tha ũgĩkĩra ngũrani nene mũno gatagatĩ ka mũndũ na nyamũ, ũkĩmũhe ũũgĩ, ũmenyi na ũtaũku, na ũgĩcoka ũkĩmũhe wĩra wa gũtwarithia na mbere ũmbi waku. Nĩkĩo ithe witũ aciari a ciana ici ciĩ haha mbere itũ, arĩa ũhete mahinya ma kũmarehe gũkũ thĩ, ithe witũ ngoro ciao rĩu imatirĩrĩire imaroretie na kũrĩ we, na nĩkĩo nĩ mamatarĩte moke gĩikaro gĩaku gĩtheru, nĩ ũndũ nĩ moĩ we nowe ũngĩmahotanĩra. Ngai mwega na mũigua tha ciana ici, tũracihoera wega na ũtugi waku kuma kũrĩ we, twamahoera ũũgĩ ũrĩa umaga kũrĩ we, twamahoera wathĩki wa magegania Ngai mwega na mũigua tha, nĩ ũndũ nĩwe ũtwĩrĩte atĩ tũtare mwana njĩra egũthiĩra, na akũra ndarĩ hĩndĩ akagarũrũka. Nĩ tũrana mwaka mũritũ 2021 wa ciana igarũrũkĩte igatungatĩra Ngai iria itarĩ muoyo. Tũrona aingĩ ao makĩaga kũinũkĩra aciari ao, mahĩrĩire nyũmba iria icinĩtwo nĩ arĩa angĩ. Tũrona kwĩna destruction of property na so many other threatening things. Ngoro cia aciari ikĩgĩa na guoya, ikĩgĩa na ihoru, ikĩgĩa na gwĩtigĩra na maithori maingĩ. Na rĩrĩ ithe witũ, ona amwe aya marũngiĩ haha ithe witũ, no gũkorwo makahingũra makore macira. Ithe witũ na tũtiũĩ macira macio magatuo mahane atĩa. Wendi wa ngoro cia aciari aya, atĩ ciana ciao ithiĩ na mbere na gĩthomo, ithome objectively but never subjectively, na itikae gwĩka maũndũ ngũrani na marĩa itwarĩtwo igeke, no ciĩke maũndũ marĩa ũgarũrũku. Ngai mwega na mũigua tha twagũthaitha, ũtũme araika aku nĩgetha matongoragie ciana ici, itherũ mamahuhagĩre mĩtũrirũ makamera ũyũ nĩguo mũgambo wa Ngai wathĩkĩrei. Maigua mĩgambo ya Ngai iria ng'eni, ithe witũ makamĩkũrana. Na nĩ ũndũ Ngai ithe witũ nĩ twathomerwo kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩ, mũndũ mwĩthĩ nĩ atĩa angĩka nĩgetha ndakae kwĩhia Mwathani. Na mwandĩki wa Thaburi akoiga no akĩhithire kiugo gĩaku Ngai ngoro-inĩ yake nĩgetha ndakae gũkwĩhia. These are young people. It's our prayer that Jehovah Father, you commit them to hide your word into their hearts. Na nĩgetha ithe witũ makũranage mĩgambo ya gwathĩkĩra na ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩrwo, nĩgetha macoka cukuru kwambĩria mũthenya wao wa ĩrĩ, mathiĩ mathikĩrĩrie arutani ao. Ithe witũ mathiĩ mamathĩkĩre, nĩ ũndũ ona rĩrĩa maga kũmathĩkĩra, mainũkaga kũrĩ aciari ao makũcĩte distractions, magatiga arutani acio makĩongererwo mĩcara na angĩ makĩheagwo promotions, no makainũka marĩ moko matheri. Ngai mwega na mũigua tha,
nĩ ihoya rĩa aciari a megũkũ na arĩa matarĩ kuo atĩ ciana ici itikanathiĩ gũthoma ikainũka moko matheri. Nĩ ũndũ wa ũguo twamathĩria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, ũgetĩkĩra gũtwarana nao. Nake mũraika ũrĩa wathagĩrĩria wathĩki kũrĩ andũ ethĩ Ngai Ithe witũ-rĩ, nĩ twamũtũma wĩra wa kũrũmagĩrĩra ciana ici kuma mũthenya ũrĩa ikoimagara icoke macukuru, nĩgetha amatiragĩrĩre na nĩgetha amonagĩrio gwĩka maũndũ marĩa mega. Tunaombea Mungu wetu kufanya mambo yanayostahili. Baba wetu ndiposa watakapo kamilisha masomo yao, baba wetu atapata shahada ya kuwawezesha kuendelea na masomo na kuwa watu wenye maadili mema. Ithe witũ mwega na mũigua tha, akũnengereria o ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ kwĩnyihia, tũkĩmenya ti itherũ wona wa matha nĩ megwathĩka, wona wamoneria njĩra nĩ mekũrũmĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wendi wa ngoro citũ. Na Ithe witũ maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twohea ta aciari, twĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. Be obedient, our people. Thank you. Thank you. Nĩ tũkuga tũgĩthomerwo mathomo maitũ mothe. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Psalms 91 from verse 1 to 5 na tũgũthomerwo nĩ Norman Muturi. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma John 15 kuma verse 1 nginya 11 tũgũthomerwo nĩ Boniface Irũngũ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere riuma kuma ibuku rĩa Thaburi 91 verse kamũhari ka mbere nginya gatano, na ngwĩhoka twĩ hamwe nĩguo tũtwarane. Ũrĩa atũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa igũrũ mũno, arĩikaga kĩgunyũ-inĩ kĩa mwenye hinya. Ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova, atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, ũguo ta gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete, tondũ we nĩwe wa gũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, ũguo ta mũrĩmo-inĩ ũrĩa wa mũmĩtũko. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake-rĩ, nĩguo na noguo gĩthuma. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthirĩkia mũthenya. Thengio. Ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa gũkumania na o mĩaraho. Rĩu-rĩ, rĩera-inĩ rĩaku andũ no kũringa thĩ ngira ngima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, na we ndũngĩkuhĩrio nĩguo. Thank you. Mwathani agocwo. Happy New Year. Amarĩtwa njĩtagwo Boniface Irũngũ wa Njogo, na makĩrĩ ũguo ndĩ mũnoku na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia.
twathoma Johana 15 kuma kamuhari kemwe kina 11. Johana 15 kuma kamuhari kemwe kina 15. Na nituthome. Nini muthabibu uria wa ma nake awa niwe murimiri. Ruhonge o ruothe rui thiini wakwa rutaciaraga nĩ arĩ cehaga akarueheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arĩ rũtheragia, nĩguo rũciarage mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rutegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. 5. Nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ, amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. 6. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. 7. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩmũgwĩkwo ũguo. 8. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. 9. O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai na wendo wakwa. 10. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara o na wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani mawa, ndaikara o na wendo wake. 11. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Ngai arathime ithoma rĩake. Rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũgeni rũkuma 446 new 347 old. 446 new 347 old. Moko-inĩ ma Jesũ hakuhĩ nake we nĩho ngwenda gũikara ngorwo hurũkage araika igũrũ matinogaga nĩ kũina tondũ nĩ maikaraga me hamwe na mwathani.
nĩtũroka mbere yaku twĩna ngatho nyingĩ ma nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire. Ti itherũ Ngai gũtirarĩ kũhũthũ, haijawa rahisi. Hapo tumefika, haijawa rahisi, lakini mkono wako Mungu umetubeba. Ũratukuire tukĩndayaya gatagatĩ ga corona, gatagatĩ ka financial constraints, gatagatĩ ka maspiriti maingĩ mũno marekereirio gũkũ Kenya, magathiĩ nginya cukuru ona parliament-inĩ, ũkagĩa na thogothogo kũndũ kũingĩ. Na rĩu Mwathani, ithuĩ nĩ tũrĩ na reason ya kuga nĩ thank you, tondũ mũthenya wa mbere, Sunday ya mbere 2022 tũrĩ kanitha-inĩ tũke tũigue mũgambo waku Ngai. Meciria maitũ rĩmwe nĩ matahagwo magathiĩ kũndũ kũraihu, no twakũhoya Mwathani ũtũnyite mĩgwate, ũtũrehe o metha-inĩ yaku, tũigue ndũmĩrĩri yaku, tũhingũre mbugũro citũ na matũ, tũigue mũgambo waku Ngai, tondũ mũgambo waku nĩ mwega, ũrĩ mũrĩithi mwega na nĩ wĩ ng'ondu ciaku. Tũrĩithie nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na gĩteithie mũndũ wothe ũkire kanitha, arĩ mũkũrũ, arĩ gatagatĩ-inĩ, arĩ mũyuthi, ona arĩ mwana, gĩkũgĩe na ũtungatĩrwo nĩwe Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Tũgeithanie ũguo. Bwana asifiwe. Ngoragwo nĩ ndaruta mask na ndindakũruta tondũ kwĩna corona, although nĩ ngĩhetwo vaccination, nĩ njanjĩtwo, no ndaruta nĩgetha tunyonekane. Mwathani agocwo. Coke njokie. Bwana asifiwe. Ũngĩkangora handũ ndũgakĩhĩtũke, njuge njĩtagwo Stephen Kimani, na Jesũ Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kanitha wa PCA, oguo ndaugire kũrĩa Nyeri Hill Presbytery, Igũrũrũ Parish. Ngaheo kanitha ĩtagwo Emmanuel nĩ session, kũrĩa ngoragwo ndĩ mũthuri wa kanitha na ngĩtungata na yuthi. Reverend Chege nĩ mũrata wakwa, nĩ ahũrire thimũ aranjĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya mbere abangĩte gũkorwo arĩ gũkũ nĩgetha mbĩrĩrie na inyuĩ na heane theme ya mwaka mwerũ, no nĩ tondũ wa ũtungata kũneneha na nĩguo twerwo mũtumia wake nĩ araũndĩinwo kũrĩa Naikuru, arakeni request njũke nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Mwamũkĩre ngeithi ciake, nĩ tũkwarĩtie. Mwamũkĩra ona ngeithi cia mũtumia wakwa, tiroka nake tondũ kwĩna ũtungata ũkĩrĩ kũrĩa gwitũ hamwe na my son. Mwamũkĩre ngeithi ciao, na thengio mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya tũke metha-inĩ mbere yake mũthenya wa ũmũthĩ tũigue ndũmĩrĩri yake. Twathomerwo mathoma merĩ kuma ibuku rĩa Thaburi 91 na John, injiri ya Johana 15, mũhari wa mbere nginya ĩbatiĩ gũkinya nginya 11, nayo Thaburi ĩbatiĩ gũkinya chapter 91 verse 1 to 9. Na thimu ĩrĩa Ngai aheanĩte mwaka ũyũ na akahe mũtungatĩri thutha wa kũhoya nĩ thĩinĩ wa injiri ya Johana 15 verse 5. Yambĩrĩrie 4, ikarai thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wanyu, abide in me and I in you. Nĩ Jesũ waheanire ciugo icio, nĩyo theme. Ũndũ ũrĩa ũrangegirie mũno, Reverend Chege ahũrĩra thimũ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrangegirie mũno, nĩ atĩ rĩrĩa niĩ ndahoyaga personally na Ngai ahe theme ya mwaka mwerũ, na theme ĩyo ndĩramĩshare na family yakwa, na nginya to my mother, to my brothers and my sister, na thikũ igĩrĩ cia mahoya mũciĩ, nayo nĩyo theme ĩyo tũra-expoundire mũno, ona itoĩ nĩyo ĩrahunjio gũkũ, ĩrarĩ ya John 15 verse 4. Mwathani agocwo. Rĩu rĩrĩa mũtungatĩri ahũrĩre thimũ aranjĩra theme ĩyo nĩyo Ngai amũhete, nĩ ndĩretĩkirie Mwathani nĩ aragĩria andũ. Mwathani agocwo. Mwaka ũyũ twaingĩra 2022, ũngĩenda kũingĩra handũ na ũgĩe na legal ground no hote ku access handũ hau wega, thikũ ici nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo password. Mwathani agocwo. Ndigĩkũnengera thimũ ĩno yakwa ona ngwĩre ũmĩhũthĩre, no ũremwo nĩyo, ona ĩrĩ njega kana ĩyo yaku ũnengere ũnjĩre hũthĩre, no nemwo, nĩ tondũ harĩ kĩndũ tũkoragwo twĩkĩrĩte thĩinĩ wa thimũ gĩtagwo password.
na tigamenyire password iyo nigetha hote ku access thimu iyo ndingihota. Ona iko wina mbeca nyingi atia bengi uriganirwo ni pin ATM ini uriganirwo tu ni ukanyakanya madungi access aiko bengi ni hinge. Niguo agithongo-ini ati ona kuri ngari unginengerwo wero utware no nikitwo handu mundu ahinya akona cut off handu hau ungiremo ni kuhundia kana urigwo ni ha iyo ngari ndingithii handu. Naguo mwaka wa 2022 Ngai ni aenda turathimwo na turathime na mahatari itheru. No thiini wa kurathimwo guku ri ni kuri pass, ni hari code, ni hari password, ni hari maundu aheanite tukorwo tukimeka turathimwo. Mwathani agocwo. Ni ta principles hari undu augite twike nigetha turathimwo niwe ri tondu orandikite ngihunjia ha njuge pokea gari, pokea shamba, pokea ploti, pokea bibi, pokea visa. Nema no ngoro ngiuta wira wa tuhu tondu ngipokea aiko nduramenya nake mwathani nigetha upokea aenda wiki atia. Mwathani agocwo. So for you to receive no nginya umenye nake aenda wiki atia. In other words, most of the times tukorwo tukira mwathani atiriri, Lord, we expect you to bless us. No mwaka uyu Ngai arauga atiriri, ona inyuĩ nĩ ndĩrenda mumenye I'm expecting you to do 1 2 3. Mwathani agocwo. Hau kwĩna expectations iria Ngai arĩ nacio igũrũ ritũ mwaka ũyũ mwerũ. Ti kuuga tu mwathani ndathima, mwathani ndeithia gũthoma wega, mwathani ndeithia kũpromotwo, mwathani ndeithia kũgũra ngĩe na ngari, ndiraka nyũmba, mwathani ndeithia. Ask yourself, what are you doing for this kingdom? Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa wĩra wa Ngai rĩ, we nawe rĩ, nĩ atĩa ũbataire gwĩka? Mwathani arauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai arespect we rĩ, ũndũ mũhũthũ mũno na nĩyo passcode na nĩyo code ya mwaka ũyũ. Just abide in him. Hallelujah. Ikara thĩinĩ wa Jesu. Ĩrocio ngĩtua ũguo tu, ikara thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Unyitire Mwathani ugo wenyitire Mwathani. Ndikane mwonya mugĩnyitagwo ndegenye. Nĩ ndegenye ĩnyitagĩra nguo maya Ngai. No ndĩgerie kuuga maya Ngai ti wega. Mwathani agocwo. Ngendigana nayo. No nĩ ndegenye ĩnyitagĩrĩra mũndũ no ũrutirwo na wĩikare thĩ ũrute one by one. Noguo nĩguo Mwathani arauga tumwĩnyitĩrĩre liwe liwalo, kuwe mabaya kuwe mazuri. Twĩnyitĩrĩre Mwathani ta ũrĩa ndegenye ĩnyitagĩrĩra mũndũ. Hamenya mangĩtuonaga tũkĩrĩithia mbũri metagwo magwata ng'ondu. Mwathani agocwo. Manyitaga ng'ondu ũguo ma tigethĩnjirwo ndũngĩrutĩra. Tiga enjirwo maguoya. Ũguo nĩguo Mwathani arauga tumwĩnyitĩrĩre tũtuĩke ta tũhane magwata ng'ondu. Twĩnyitĩrĩre Jesu. Kana gũkwara riũa rĩhana atĩa, we abide. Kwamba nĩ kuuga atĩrĩrĩ, twĩnyitĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta ho. Mwathani agocwo. Ti kwaga mbia, ti kũrwara, ti kũmenwo, ti uchumi kũhĩtana, ti campaign. Nĩkwenda angĩ makutwo thĩinĩ wa Jesu nĩ campaign. Maũndũ maya na ma Azimio rĩ na bottom up kwenda mambie kũhĩngwo rĩndĩ. Mwana rori ciambia gũka haha cikiuga Azimio, kwa andũ ũkona igũrũ wa rori. Nginya magena ihoe makĩanĩrĩra rori-inĩ igũrũ. No ndũngĩmuona ngwatanĩro-inĩ ya mahoya ma district. No nĩũkamwona rori-inĩ kĩ? Igũrũ. Na gĩ-t-shirt gĩcoretwo mũndũ. Tondũ nĩ wega ona maũndũ makĩingĩha magĩkoragwo kuo maingĩ mũhuro wa riũa rĩ. Mwathani auga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩgetha tũrathime rĩ, twĩnyitĩrĩre na twĩnyitĩrĩre biũ. We abide in him. Jesu rĩ aririe akĩgweta na maũndũ mũgwanja. Tuga the 7 I ams of Jesus Christ. Akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, I am the bread of life. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Johana 3:35. Akiuga ũndũ wa kerĩ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Johana 8:12. Akiuga ũndũ wa gatatũ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. I'm the gate for the sheep. Johana 10:9. Akiuga ũndũ wa kana atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Johana 10:11. Na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa na nĩcio nĩ cinjũĩ. Mwathani agocwo. Akiuga ũndũ wa gatano, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Johana 11.
mwari wa 25 akiuga ũndũ wa gatandatũ nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Johana 14 mwari wa gatandatũ akiuga ũndũ wa mũgwanja na nĩguo Ngai aheanĩte ĩrĩ password mwaka ũyũ, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri, inyuĩ mũrĩ honge. Bwana asifiwe sana, haleluya. Na akiuga nĩ niĩ mũthabibũ na akĩongerera ũrĩa wa ma. Akwa no wanjigua njĩko ũguo nĩ kuga atĩrĩ thengio mũthabibũ no ĩkorwo ĩrĩ mĩingĩ. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremaya 2 mweri wa 22 kana 21 nĩ ũkuona mũnabii akiuga nĩ kũrĩ mũthabibũ warĩ ho wa gĩthaka. Koguo kwĩna mĩthabibũ mĩingĩ kuo na mũndũ angĩaga kũgucia ĩrio no wĩkore wĩgwatĩrĩire mũthabibũ wa maheni. Halo, mĩthabibũ ya kampeni, mĩthabibũ ya uchawi, mĩthabibũ ya njohi no rebi, mĩthabibũ ya gũcina cukuru. Halo, mĩthabibũ nĩ mĩingĩ, mĩthabibũ nĩ mĩingĩ andũ a Ngai. Mĩthabibũ ya materialism, kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ mũno gũkĩra kwenda maũndũ ma Ngai. Mĩthabibũ nĩ mĩingĩ mũno mũndũ angĩkorwo anyitĩrĩire na wĩĩraga wĩ wa Ngai na ndũrĩ thĩinĩ wake. No Jesũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri, inyuĩ mũrĩ honge. Rũhonge ruothe rũtaciaraga maciaro rĩ nĩ gũtemwo rũtemagwo rũgeka atĩa? Rũgateo. So no ũkorwo we ugaga ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani no ũrĩ rũhonge, no ĩkorwo ndũraciara marĩka maraiga nĩ gũtemwo no teo ũcokanĩrĩrio ũcinwo. Na akauga atĩ rũhonge ruothe rũciaraga nĩ kũrũthondekaga wega, ngarũthondeka wega, I prune it nĩgetha rũciare maciaro maingĩ. Mwathani agocwo. Ũndũ wa ũguo rĩ Mwathani arauga mwaka ũyũ nĩgetha ũrathimwo, ona ũngĩrwo pokea no wae kũpokea, ona ũngĩrwo barikiwa no wae kũbarikiwa, nginya ũmenye what is expected of you nĩ ku abide in Christ. Mwathani agocwo. Tondũ thĩinĩ wa Mwathani nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mothe twendaga mega. In Christ we have everything. Hallelujah. Ana ũndũ wa ũguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ngwetire thĩinĩ wa English service, maũndũ matandatũ na nĩ ngũgweta the benefits of abiding in Christ. Na nĩ ngũgweta mũno na ihenya mũno ndĩkie nĩgetha akorwo wĩ mũyuthi, tondũ ndona yuthi nĩ nyingĩ mũno ũmũthĩ, mũmenye ona kũrĩ na ikeno nyingĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩcuma wĩra Mwathani nĩwe ndĩrenda rĩu. I surrender my all to you Jesus. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩgetha akorwo biũ tondũ tau harĩ kũndũ thiaga kũhunjia cukuru, na ũguo tũthiaga kũhunjia cukuru andũ matikanoge. Ũguo andũ mathiaga kũhunjia andũ matikanoge. Niĩ nĩthiaga kũhunjia macukuru nĩngoragwo na ministry ya students, na ndĩretĩkirie kũhunjia ti gwa tũhũ, tondũ kũrĩ cukuru thihunjagia na matinacina cukuru, matinacina na matina attempt, na nĩthiaga every Tuesday. No nĩ mageretie nĩ macemane arĩa manyuaga bangi ndũ matiaga andũ a bangi nĩ marogotire mbia makĩnengera mwanake ũmwe, manengera mwanake ũmwe akĩrwo athiĩ agũre betũrũ, akĩoya mbia wega mũno, okaga ciu ngĩhunjia ati mũhonoku. No mwanake ũcio aheo mbia akinya maguta-inĩ akĩririkana kiugo kĩa Ngai, akĩhũthĩra mbia icio akĩrĩa mandathi. Arĩire mandathi cio agĩũka akĩnjĩra nĩ heirwo mbia, ndacirĩa mandathi cio ciothe. Ũcio ti Ngai. Mwathani agocwo. Ngai waikara thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩgũra betũrũ. Mwathani agocwo. Waikara thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩgũra kĩbiriti ũgwatie. Ona korwo no ũgwatie kĩbiriti ũguo no ũgwatirie ũgakĩrĩria gĩtheri. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Maũndũ matandatũ marĩa tũkoragwo namo kana marĩa Ngai agũtũhe mwaka ũyũ twaikara thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Johana 15 mũhari wa 5 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Johana 15 mũhari wa 5 atĩ nĩ niĩ mũthabibũ nĩ inyuĩ honge, ũrĩa ũikarire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amurĩ mũtarĩ hamwe na niĩ
mutire undu mungihota gwika. Bwana asifiwe sana. Undu wa mbere ni atiriri, twaikara thiini wa Mwathani ni turiciaraga matunda kana maciaro. We will be fruitful and we will be productive. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwathani auga mwaka uyu ni mwaka wa maciaro. Twaikara thiini wa Mwathani, maciaro ni makuoneka thiini wa miturire itu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maciaro moneke thiini wa wira waku, uga ameni. Maciaro moneke thiini wa mucii waku, uga ameni. Maciaro moneke thiini wa utungata waku, uga ameni. Maciaro moneke thiini wa kanua gaku, uga ameni. Undu wothe urikaga thiini wa Mwathani kugie na maciaro. Wako we murutwo, maciaro moneke ma githomo. Bwana asifiwe sana. Ni uri muno mundu guthomaga mwaka mugima na utire grade arongerera. Nikuo hari andu arahitana ndukire muritu. Nikuo hari maundu mangi ureka matagiriire. Ni divertete meciria, no divertete attention. Tondu mundu wothe we thiini wa Mwathani na mundu wothe wekaga uria kwagiria thiini wa Mwathani, guti undu ungi guthia na mbere tiga guciara maciaro. Bwana asifiwe sana. Tondu ruhonge rwothe rwi thiini wa muti ta muthabibu, na muti ucio ni uraheo mai, na muthabibu ni Yesu Kristo. Wakorwo uri attached and connected to the vine, then hauna budi ni kuzaa tu matunda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kwa we muruto ni maciaro. No kuri andu ginya matakorwo horo mundu no TV arona na ni mu youth. Muno mubira maniu. Oyo ginya line up ya maniu yothe na Arsenal na Man City atijuru. No mundu hai mundu roni andikite insha na akarura wa movie ginya insha yo ndara mithomire ndiratheka mundu akinyite kuga ate mana kwenda mana rudi ri ona mundu kira athoma te marienda tondu mundu ucio ginya ndari na mathaa ma guthoma wira wake no mubira guti maciaro araciara ginya thiini wa cukuru. Mundu arongerera, mundu ni material ya university no ndaragia grade ya kumutwara campus tondu maundu maria areka ti maundu maringene na horo ungigocithia Mwathani. Let us be productive and productive in the name of Jesus. Mwathani agocwo. Thiini wa thamaki wa Ngai ni ku multiply, ni kuongerereka. Ona mundu rawaheirwo taranda 5 thiini wa Mathayo 25 ugithoma hau ni ukuigua atiriri, athire agicionjorithia akiongererwo ingi nyingi. Mwathani agocwo. Ora waheirwo 2 agithia akionjorithia akiheo ingi nyingi. Ora waheirwo mwagithika agitunyo nginyeyo na akihingiririo nja. Kuku na nduma na magui niko kwiragwo agikio. So in the kingdom of God is about being fruitful. Githiria mundu cio na tukamugegie tu mwire tu ciara maciaro. Mwathani agocwo. Undu wa kere, benefit number 2 ya wikara thiini wa Mwathani. Na wikara uri thiini wa Mwathani na mahatari itheru. Ne Johana 15 muhari wa 7 watiriri. Mwaikara thiini wakwa na cio ciugo ciakwa ciaikara thiini wanyu ri, hoyagai undu o uria mukwenda na ni mugekwo guo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Our prayers will be answered this year. Hallelujah. Twaikara thiini wa Mwathani turi connected to the vine. Mahoya maitu matiguthie dustbin. Mahoya maitu ni magocokio ni Ngai. Mwathani agocwo. Uturaga uhoyaga daimono cikanyita mahoya maku. Uturaga uhoyaga maundu maku makanyitwo rera-ini makaga gucoka. But when you abide in Christ, there is an assurance ati Mwathani ni agocokia mahoya maku. Mwathani agocwo. Nie ndina ma Ngai ni acokagia mahoya. Turahoire handu thiko na my wife thiko 40 turekaga study ya Dhama iko na chapter 40. So Dhama Exodus iko na chapter 40. So we are reading every day chapter tuka fast tuka hoya. So we are tukajaga mahoya ma fasting omoka fast muthenya ogiotuko for 40 good days, and we are praying for something. Even before we completed, God had answered our prayer. Praise be to God. Hallelujah. Tondu ngitweitwo ikara thiini wa Mwathani wicume ikeno, wicume maundu ma gukuthi ma guthira. Ndu ni mathiraga maundu ma guku. Mwaithata wanu ngithie keca handu yathite kuhunjia ndakorire rwimbo tauni rwimbo no dudu kuu ndaigua andu mekite miniskati ona aitwo kindakoraga nginya mena mugongo wazi ngiuria aya matiraigua heo mugongo
Nĩ gũkorwo na heho. Mwanya ũyũ ũngĩ ũti mũndũ na gataũni wakirĩte ki. To maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ magũthira. Rĩu maĩ na hangover ira na ũmũthĩ ona matirathiĩ nginya kanitha. Nĩ kũnoga. Ndaci ũtukũ mũgima kũhũthĩra mbia. Tondũ maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ magũthira. Mũndũ ũragĩthiĩ ambie kwĩra Mwathani ndathima Mwathani mwako Ngai ndangĩmũigua. Tũkiuga kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 9:31 nĩ tũĩ Ngai ndaiguaga mahoya ma andũ arĩa mehagia. Mwathani agocwo mũno. Ndaiguaga mahoya ma andũ arĩa mekaga atĩa mehagia. So if you want God to answer your prayers, you must first abide in Him and follow His steps and believe in Him and pray and He will answer. Mwathani agocwo. Hey. Kuna Mungu mbinguni, tulimba hiyo asubuhi, asikiae maombi yetu. Kwa hivyo ukiomba usiogope, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. There is a God in heaven. Hallelujah. He listens to our prayer and He answers. Ndugathiĩ kũragũrĩrwo mbũgũ. Ndugathiĩ kwĩ ndungata cia maheni ta wathiĩ kũigĩrĩrwo moko. There is power in the cross. Mwathani agocwo. Kwĩna hinya thĩinĩ wa mũtharaba wa Jesu. Mũndũ ũkĩinamerere Mwathani ndoka. Hana athire kĩgongona-inĩ. Hana akĩra Mwathani nĩ ndĩmũkorwo no niĩ ndigũthiĩ kũmũganga. Ndigũthiĩ kwĩ atumia arĩa mahenagia andũ. Ndathiĩ harĩ Mwathani ndĩmũrĩrĩre. Nginya kũreragwo nĩ anyuĩte njohi. No akiuma thĩinĩ wa kĩgongona kĩu aumire na Samueli. Mwathani agocwo. Kuna Mungu mbinguni na mwaka ũyũ nĩ mwaka gũcokerio mahoya. Andũ maabaidi thĩinĩ wa Mwathani. Elisha thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ igĩrĩ akĩmenya Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ. Akĩra Elija akĩmwĩra Elisha ikara haha maumĩte Giligali. Akĩra Elisha ikara ũkore ndathiĩ. Elisha akĩmwĩra tũrageia tũraga muoyo. Na twana nayo tũraga muoyo. Ndigũtiga. Ũikara nawe. Akĩnyitĩrĩra Elija ta ndegenye. Mwathani agocwo. Anyitĩrĩra Elija ta ndegenye ũguo ndamũrekirie. Mathiĩ Betheli arĩ hamwe nake. Mathiĩ kũrĩa guothe athire marĩ hamwe nake. Akĩrwo nĩ Elija ndeka mũico hoya kĩrĩa ũkwenda. Haleluya. Hoya kĩrĩa ũkwenda rĩu. Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ndahoya heo roho waku magai merĩ. Your double anointing. Elija akĩmwĩra hoya ũndũ mũritũ mũno. No Ngai nĩ aigua. Ũndũ ũrandekia. Haleluya. Ndũ ũrandekia. Ngai nĩ aigua. Harĩ ũrĩa ona ndoyo na igũrũ ũguo. Na wone ndũkahinge maitho. Ĩrocio ũngĩra ndũkahinge maitho. Ĩrocio ũngĩra ndũkahinge maitho mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuuga ũikare wĩ arati. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mwaka wa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Elija oywo. Elisha no double anointing yo ile ya Elija. Mwathani agocwo mũno. Elija oywo. So nĩ mwaka agocwo. No hoye ũndũ mũritũ mũno ta Elisha. But the Lord is saying as long as you abide in Him, you will receive it in Jesus' name. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Jeremiah chapter 33 verse 3 Jeremiah akiuga atĩrĩrĩ ngaĩra nguonie maũndũ manene ũtarĩ wona. Ngaĩra call to me and I will answer you. I will tell you great and hidden things that you have not known. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mwaka wa gũcokerio mahoya. Na Jesũ akiuga thĩinĩ wa Johana 10:13 John 14:13 atĩ ũndũ wothe mũkũhoya na rĩĩtwa rĩakwa awa nĩ akũmwĩkĩra. Whatever you ask in my name, I will do it for you. Praise be to God. Inua mkono wako. Ile Mwathani ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩte ũhoete mũciĩ waku ũrũgame. Twĩte ũhoete ũhonio. Twĩte ũhoete ũpromotwo. Twĩte ũhoire mũthuri waku ahonoke. Twĩte ũhoire mwanake waku athome atige itherũ. May the good Lord hearken to your prayer this year. Na akũririkane. Mwathani agocwo. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuabide. Mahoya maku macokio. Abide in Christ. Number 3. Benefit number 3. Twaikara thĩinĩ wa Mwathani. Nake aikare thĩinĩ wa witũ. Arauga atĩrĩrĩ. Tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe nake. Na ũrũmwe hamwe na mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Unity gũtirĩ hĩndĩ ĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We na nyũmba yaku ũrũmwe
waku nĩ guaranteed. We no tungata na ciana ciaku ũrũmwe nĩ guaranteed. We hamwe na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, unity is guaranteed as long as you are connected and attached to the true vine. Mwathani agocwo. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ mũkristiano gũkorwo nginya arĩ hatĩka-inĩ akamenya wega niĩ ona ndĩ hatĩka-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ niĩ na Jesũ tũrĩ hamwe. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe njũĩ niĩ na Roho Mũtheru tũrĩ hamwe. Mwathani agocwo mũno. Gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ gũkorwo akĩmenya ona ndingĩgerera mũkuru wedu matagĩkuo ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Hallelujah. Tondũ Jehova arĩ hamwe nani. Hello. Unity. Wikara hamwe na Mwathani. Na nĩkĩo nginya mwandĩki wa Thaburi 133 mũhari wa mbere augire atĩrĩrĩ, nĩ horo mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ arĩa marĩ hamwe gũikara mekĩte atĩa maiguaine. Unity. Ndahoya ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwaka ũyũ. Ndahoya Mwathani amũhe ũrũmwe thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Toko andũ mwaka ũrĩ mwerũ kwa andũ mataranĩria nginya kwa mũciĩ. Kũrĩ mũthuri na mũtumia matarĩ maranĩria wega. Nĩ tondũ mũthabibu ũrĩa wa ma nĩ ũthamĩte thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Ngai ndahoya Ngai ehande thĩinĩ wa mũciĩ wanyu ta mũthabibu ũrĩa wa ma. Amũhe ũrũmwe mũiguane mwake mũciĩ wanyu. Mwathani agocwo. Amũhe ũrũmwe hamwe na ciana cianyu mwake mũciĩ wanyu. Amũhe ũrũmwe thĩinĩ wa ũtungata na kanitha-inĩ, kanitha ũyũ ũkũre biũ because of the unity. Mwathani agocwo. Na mũtigetĩkĩrie shaitani no shaitani ahana mũrũthi. Ũgĩthoma thĩinĩ wa 1 Peter chapter 5 handĩkĩtwo mwari wa 4 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, shaitani nĩ mũrũthi ũracangacanga ũgĩcaria kĩndũ gĩa gũtamburura. Mwathani agocwo. Na ũgĩthoma thĩinĩ wa ũgĩrora mũtitũ wega tondũ kũrĩa gwitũ nĩtũkoragwo hakuhĩ na mũtitũ kũrĩa gwitũ Aberdare. Na nathiĩ kuona nginya nyamũ na rĩmwe nyonaga TV na njio ngakĩrora mĩrũthi ĩhĩtaga. Shaitani nĩguo ekaga. Kĩndũ kĩa mbere aninaga nĩgetha arĩe mũndũ na nĩgetha anine family na nĩgetha anine kanitha nĩ gũthitũra na kũgayania. Hello. Athitũraga nyamũ eke atĩa? Nyamũ cigayane. Ciegayania ĩrĩa gũtigwo ĩrĩ iki ĩgeka atĩa? Ĩkarĩo. Ũguo nĩguo ngoma ekaga. Aninaga ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha. Wakorwo nĩ Ngirũndi andũ makaga kũiguana. Wakorwo nĩ PCMF andũ makaga kũiguana. Wakorwo nĩ Local Church andũ makaga kũiguana. Wakorwo nĩ family andũ makaga kũiguana. Nake ngoma akanyita akathio gũthũgũna kamwe wa kamwe. Agathũgũna kanina mũciĩ mũgima. Agathũgũna kanina family ng'ima nĩ ũndũ wa kwaga ũrũmwe. But the Lord is saying, twaikara thĩinĩ wa mũthabibu wa ma ũyũ ũrũmwe ndũngĩthira. Mwathani agocwo. Na twathitũrwo tũkora hamwe na tũkahũra ngoma hamwe. Ti mũndũ batiĩ kũhũra ngoma arĩ wiki. Ngoma tikahĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndahoya ũrũmwe gũkũ ndũkanathire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. Ũndũ wa kana, benefit number 4 ya gũikara thĩinĩ wa Mwathani, when we abide in Christ. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 9 nginya wa 10. Tũthiĩte gũtiriha. Herwo atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ithe witũ anyendete noguo ndĩmwendete inyuĩ, ikaragai o na wendo wakwa. So when we abide in Christ, tũrĩikaraga na wendo wa Mwathani. We show love to each other. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuonania wendo. Akwa no ajigwa amen. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuonania wendo. Waikara thĩinĩ wa Mwathani, andũ mendane. Andũ matige kũmenana. Andũ matige kũirana. Andũ matige kũhũrithana na kũmenithania na kũhũrithania andũ ciongo. Andũ mendane tũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe mwaka ũyũ. Mwathani agocwo. Because when we abide in Christ, nĩguo maandĩko maraiga, ta ũrĩa ithe witũ anyendete noguo ndĩmwendete inyuĩ, ikaragai o na wendo wakwa. Mũndũ angĩkorwo na thĩna ũmũtige tondũ nĩũmwendete. Ndũngĩona mwana ũtarĩ na bithi na wĩna mbia waya kũmũsupport tondũ nĩũmwendete. Wendo kiugo kiugaga thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 8 atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe endanagai tondũ wendo nĩhumbagĩra mahĩtia maingĩ. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe sana. Tuikare twendaine. Ero cio tuikare twendaine. Tunu kuri andu kwa andu makona thina wa kwendana, kwa andu makona thina na ni ngoma uri ha kiundu giki. Kwa andu mona mundu makaira mundu o uguo. Inya kare yo ni nda. Kumena mundu kaya na gikoro. Kwaja ogena mundu ehumba gukira. Kwa andu mamena mundu ndu wa kwihumba. Ndona muna thimu njega gukira kamumena uguo. Tone muthondeke njuri njega gukira. Kamumena nyo kamurora manyira. Hello. Ona mundu muiru na wewe mweru kamumena. Na nwenda kuheo handu ute uira. Uri muhonoku. Na ngoro yaku no rumena. No rumena ginya district gutagiria mahoya ma district ni rumena. Ate mai kwa nyina abo yo mothe. Omothe ndina apology. Ndina ageni guti ageni we nao. No ndu wa rumena. Mothe no rahunjia. Ku ndingithie. Ni rumena. Ano wira mwathani ndirathi iguru. Mwaka uyu wa gucenjia wambie kwenda andu. Kirathimo na nimo mono nakio. Mwathani agocwo. Ndungiticaga ategeria kurathime. Ndathima. Jesu ndaoya. Kurathimwo niwe na wina rumena ngoro-ini. Ndingiuma okuma hutari murathime no ngeina. Ndingiuma no thuke withie oinoka wi murwaru na winoka wina mathina mirigo tondu ona ndungiuma hau utari murathime no kuma tondu Ngai ena principles yaheanite. First, abide in me. Wana ngiriro keina ndingiuma utadathimite no kuinuka utari murathime tondu ngoro yaku no nginya wirute wambie kwenda andu. Mwathani agocwo. Ona ko wena gathina kau wandu mare gathina kau na matimenyaga kuria kaumire wena mwathani tu aguteithia kwambia kumenda nigetha urathimwo. Hallelujah. Hey. Point number 5. Digetio imwe. Ogethama benefit number 5. Ogethama thiini wa Johana 15 muhari wa 14. Irauga atiriri. Inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ rĩ ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ mwaka ũyũ twambaire kũrĩ mwathani tũtigũtĩka tu ndungata cia mwathani tũgũtuĩka arata a Jesu. Bwana asifiwe sana. O nĩ mwaka wa Jesu gũtũtua arata ake. Na nĩ mũrata nĩ kuuga atĩrĩrĩ arĩ hamwe nawe hĩndĩ ya thĩna, hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya hatĩka, hĩndĩ ya maũndũ maritũ kana mahũthũ. Mũrata ũrĩa wa ma akoragwo nawe haha kwa haha. Mwathani agocwo. Na Jesu arauga atĩrĩrĩ mwaikara thĩinĩ wakwa na nĩ njikare thĩinĩ wanyu mũtigũtuĩka ndungata o rĩngĩ mũgũtuĩka rĩu arata akwa. Rĩu twĩnaga atĩrĩrĩ rũtuĩke practical thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri ndĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere ũcio Jesu. Mwathani agocwo. Rĩu tũrĩ ndungata rĩngĩ ũyũ mũrata wa Jesu. Mũrata wa Jesu nĩ kuuga kũrĩa guothe ũrĩthiaga andũ a Ngai agĩthiaga hamwe nawe. No nyume haha ngĩthiĩ kũrĩkia ndĩrenda tũhoe. Mwathani agocwo. Mũrata wa Jesu nĩ kuuga kũrĩa guothe ũrĩthiaga ona watũmĩrwo ndaimono. Ndathire kũndũ kũhunjia ngĩkora kũndũ ngoma ciarĩ nyingĩ mũno ngĩhunjia ciũrĩte hau ona kũrĩ mũhunjia waitirwo nĩcio nginya akĩgwa. Mũhunjia tani no nĩ akũra maitho ngĩringa thĩ. No nĩ kũndũ mwenjĩraga Mwathani na ndikanaume ho na hau ndũngĩnduta. Niĩ ndigatuĩke ndungata yaku Ngai
I want you to be my friend. Nginya ngĩhunjia rĩu na Jesu ha uranyona ha mwathani agocwo mũno to nĩ mũrata wakwa. And I'm telling you, atumia nĩ kũndũ na gũkũ western na gũkũ eastern mokĩte na mapower aci moru mũno matindaga crusade ithiĩ na mbere. And that day I was preaching. Rĩu ngĩoka kwatakwo na niĩ ngĩatakwo magoka nginya kũnyita nginya shati manjite. And I'm telling you, because Jesus is my friend, ũrĩa wanyitire ũguo ambire akĩringa thĩ. Ũrĩa maĩ nake aka kũnyita nake akĩringa thĩ. To make the story short, nĩ matuĩkire delivered, twahoire mũno. No mokĩra maugire atĩrĩ, tũmũnyitire twaigua hana mwaki. Mwathani agocwo mũno. Tũmũnyitire twaigua hana kĩ? Hana mwaki. Tondũ koguo rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani arĩ mũrata waku rĩ, tondũ Jesu nĩ mwaki ũcinanaga rĩ, agũtuaga mwaki. Mwathani agocwo. Tondũ Jesu nĩ mũgate wa muoyo rĩ, agũtuaga mũgate. Mwathani agocwo. Tondũ Jesu nĩ ũtheri rĩ, agũtuaga ũtheri. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesu nĩ kĩhingo, agũtuaga kĩhingo. Tondũ nĩ mũrata waku na arĩ thĩinĩ waku. You become what he is because he is your friend. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na mwaka ũyũ no korwo kwenda imana citũmĩtwo ciũke cikũgie na cikũgariũre hamwe na nyũmba yaku na biashara yaku. But in the name of Jesus we declare, Jesu nĩ mũrata waku, you will overcome and overcome in a mighty way in the name of Jesus. Mwathani agocwo. Wewe ukauga niĩ nĩ ngũtoria shaitani mwaka ũyũ. Inua mkono wako. Uga niĩ ndĩ mũrata wa Jesu na nĩ ngũtoria mothe mwaka ũyũ in the name of Jesus. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mũrata wa Jesu nĩ atoragia. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩ, point number 6, atĩ handĩkĩtwo ũrĩa ũtũire ũhitho-inĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. He who dwells, ndikana mũhandĩka Bible ha screen-inĩ, Thaburi 91 mũhari wa mbere. Ndĩkĩ na point ĩyo. Thaburi 91 mũhari wa mbere. Atĩ ũrĩa ũtũire wĩ hitho-inĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aitũraga kĩgunyĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Kĩo cio wĩ igũrũ. Kĩgunyĩ-inĩ. No irahĩro rĩakwa Jehova. Ũrĩa wothe ũikaraga ũgitĩri-inĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno na akamenyagĩrĩrwo nĩ mũnene hinya wothe. Hau hangĩ hakerwo atĩ, the second part hakerwo atĩrĩrĩ, na hote kũmwĩra atĩ we nĩ mũgitĩri na mũmenyereri. We nĩwe Ngai wakwa ũrĩa niĩ ndĩhokete. The last benefit is Ngai mwaka ũyũ waikara thĩinĩ wake agũtuĩka mũkũgitĩri na mũkũmenyereri. Mwathani agocwo. Mũkũgitĩri na kũmũmenyereri na mũkũmenyereri. Mĩguĩ nĩ ĩgũikio no ndĩgũgũtheca. Hallelujah. Rĩmwe wĩnagwo atĩrĩrĩ, hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Silaha zitatumwa lakini hazitafaulu katika jina la Yesu. Tondũ Mwathani nĩwe mũtũgitĩri na mũtũmenyereri mwaka ũyũ. Mwathani agocwo. Wakorwo wĩna mĩthaiga ndiũmĩcine, wĩhoke Jesu. Mwathani agocwo. Wakorwo wĩhokete mũndũ wakwa nyua rũraya, rĩu mũige kando wĩhoke Ngai. Mwathani agocwo. Wakorwo wĩhokete mbia ciaku cirĩ bengi, tigana nacio rĩngĩ no ciiywo, wĩhoke Jesu. Mwathani agocwo mũno. Wakorwo wĩhokete mũtumia waku, oi nĩ mathiaga, wĩhoke Jesu. Mwathani agocwo mũno. Wakorwo wĩhokete mwana waku ũrĩa mũtongu mũno, oi no gũcenjie maũndũ magarũrũkane, wĩhoke Ngai. Nĩwe mũkũgitĩri na nĩwe mũkũmenyereri. Mwathani agocwo mũno. He is saying, if we abide in him and he in us, he will be our protector. He will be our refuge and our fortress. Mwathani agocwo. Rũgamai tũhoe. He will be our refuge and our fortress. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ũyũ nĩ mwaka waikara thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kukaa ndani ya Yesu, naye Yesu akae ndani yetu. Tia gũcuhĩrĩra rĩngĩ, kaa ndani. Mwathani agocwo. Ikara thĩinĩ. Nĩũcuhĩrĩire mĩaka mĩingĩ mũno mũyuthi, ũgacuhĩrĩra mũno. Wewe ũikare thĩinĩ rĩu, akũrathime. Hallelujah. Nataka tuimbe worship moja, niguzie hapo kimoja tu kidogo. Sijui uko wapi. Tuseme tu haijawa rahisi kufika hapa. Hallelujah. Nataka tuombe.
Naomba tuseme haijawa rahisi kufika hapa, lakini mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi, haijawa kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Ya mwaka wa 2022 karati na PCM thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ya kũnyakua na kuga mwaka ũyũ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ya kwĩra Mwathani mwaka ũyũ nĩ ũikara thĩinĩ wake. Nĩ ya kwacua Ngai ndũkũmũtiga mwaka ũyũ nake ndagũgũtiga. Nĩ ya kwĩra Mwathani ona kũngiura mbura kana kware riũa kana kũgĩe nduma na mũrimũ wa mũmitũko, the Lord is saying he will deliver you. Nĩ ya kwacua Mwathani mwaka ũyũ ndũramũtiga. Nyakua hii mwaka katika nchi ya kiroho. Uregana na mũrimũ wa corona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kataa ajali za barabara katika maisha yako. Kataa premature death in the name of Jesus. Kataa yote. Kataa majonzi katika jina la Yesu. Kataa yote. Kataa katika jina la Yesu. Nyakua hii mwaka. Wewe irathimo ciaku mwaka ũyũ. Ambia Mungu hutamwacha. Alikubeba na hata sasa atakubeba. Nyaokua mwaka ũyũ wothe. Akorigie njũĩ, akorigie mĩaki-inĩ yothe, akorigie kũrĩa kwĩna thũ ciaku. Utatoboa katika jina la Yesu. Nyakua, confess with your mouth. Just speak it out. Sema that you are going to make it in the name of Jesus. Atakubeba. Atakubeba. Umenibeba. Na kuna hitaji, inua mkono wako tuombe. Nimemaliza. Thank you for those hands. Inua mkono wako tuombe. Hakuna haja ukuja hapa mbele. Nataka uwe na imani tu mahali huko. Ndio tihede yako move muno. Kaa tu mahali huko, lakini tu inua mkono kama ishara ya imani ya kwamba you are believing that Jesus is going to do for you this year. Thank you for those hands. I want you to believe together with me that the Lord is going to do it for you this year. As you abide in Him, He will bless you this year. Hallelujah. Amen. Nataka tuombe na hao ambao wameinua mikono. Father, in waitwa la Yesu Kristo. Niwega ntondo acio moya moko Mwathani ndo nimeteketie muthenya wa umuthi ati maikara thiini waku na uikare thiini wao ni ukumarathima. Aya Mwathani ni maguciara maciaro mwaka uyu, maciaro thiini wa githomo kiao, maciaro thiini wa biashara ciao, maciaro thiini wa family ciao, maciaro thiini wa utungata wao. I declare and decree in the name of Jesus, I am moko Mwathani, they will be productive this year because they have believed in you now. Dalia productivity thini wa miturire yao. Dalia multiplication thini wa miturire yao. Dalia gutherema thini wa miturire yao. In all that they do, provided it is pleasing you and glorifying your holy name, they will multiply and be productive in the name of Jesus.
ndĩrandikĩrĩra mwathani moya moko mao na igũrũ metĩkĩtie atĩ mwathani aya magũtũra na wendo mwathani mendanĩte na mendetwo nĩwe Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩmamena. I declare they will not be rejected, but they will be favored of you, Lord, in the name of Jesus. I pray for your favor upon their lives in the name of Jesus. Ndahoya mwathani amatuĩke arata aku, ũtwane hamwe nao mwaka ũyũ marĩ arata, twana kanitha wa mwathani. May this church be your friend in the name of Jesus. Ũwaku na kanitha ũyũ, ũwaku na andũ a mwathani moete moko, ona kwa mwathani kwĩna mĩtego maigĩirwo, mwathani ũmategũrĩre mĩtego yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thaburi 91 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na mũrimũ woka wa mumitũko ũtukũ, mwathani nĩ gũtũhonokia. Marĩgwaga ngiri mwena ũrĩo na ngiri 10 mwena ũyũ ũngĩ, tũkeonera na maitho maitũ ũgĩtũhonokia. I pray in the name of Jesus, ataya mwathani through kwaku nawe ũrĩ mũrata wao na marĩa arata aku nĩ makũhota thũ ciao mwaka ũyũ in the name of Jesus. Andũ mwathani wandikĩrĩra atĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ waku ũgũtuĩka mũtũmenyereri na mũtũgitĩri. We declare and decree that this year, Lord, you will be our fortress and you will be our refuge in the name of Jesus. No kwa kwĩna corona, no kwa kwĩna cancer, no kwa kwĩna andũ matakũbutwo mawĩra, no kwa kwĩna financial constraints, no kwa kũrĩ mũciĩ wĩ haha mwathani wĩna mathĩna, angĩ menda kũ divorce, angĩ me thĩinĩ wa separation, angĩ matũra marĩra ũtukũ na mũthenya nĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yao. But I declare in the name of Jesus, kwĩna ũhonio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, kwĩna ũhonio thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, kũgĩa na kũmenyererwo nĩwe na kũgĩa na kũgitĩrwo nĩwe mwaka ũyũ. Matigũthĩnĩka rĩngĩ, matikũhotwo rĩngĩ, matigũthĩnio nĩ ngoma rĩngĩ. We declare they will be safe in your hands in the name of Jesus. Mwaka ũyũ mwathani mwaka ũikara thĩinĩ waku, nawe mwathani ũtũmenyerere. We nĩwe mũtũmenyereri, we nĩwe mũtũgitĩri. Angĩkorwo mũndũ wa mwaka nĩ ũndũ wa kũrwara Ngai, mũhonie nĩwe Jehova Rafa. Heal them, Lord. Angĩkorwo mũndũ wa guoka nĩ tondũ wa family yake, mwathani mĩririkane. Angĩkorwo mũndũ wa guoka nĩ tondũ wa wĩra wake na ciana ciake, mwathani maririkane. Angĩkorwo mũndũ wa guoka nĩ tondũ wa kũhonokio nĩwe, mwathani twahoya tũkĩrĩkia mwathani akorwo umbũrĩte atĩ Jesũ wĩ mwathani. In the name of Jesus, receive all the glory and honor. Lathima yuthi ĩno mwathani, tũkareke mwathani mahĩtwo nĩ ngoma kana matahwo nĩ ngoma, matũrie thĩinĩ waku Ngai, matũre makũnyoteire marĩ thĩinĩ waku nayo marathime. Lathima athuri marĩ kuo na atumia hamwe na ciana na elders na deacons marathime Ngai. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuweke mikono chini. Kule mũndũ ũkwendaga kũhonoka mbere njikarĩte gĩtĩ-inĩ, mtu wa kuokoka mkono wake ubaki juu. Kuna mtu wa kuokoka? May God bless you. Mũikara thĩ na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Amen, amen, amen. Ntoko rĩu nĩ mahinda makwa ya mũhothi tũgũtongorio nĩ Christmas. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako kampa nguvu akashinda. Omba dada, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba dada, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu
atakujibu kwa wazi. Omba, omba. Mwathani agocwo ndirenda gutariria uhoro wa bahasha ya white iraheanwo. Remember Elder Jaga is retiring next Sunday. Riu ni twameheana on his behalf nigetha ungikorwo na kiheo giake no wikire hau and then you can come with it next Sunday. Bahasha yo ni ya white. Thank you very much. Siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe, kwa injili yangu na yako, mpa nguvu akashinda. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa. Omba ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania ndokamakania. Wikaga maundu manene, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania ndokamakania. Jehova wikaga maundu, wikaga mothe, wikaga maundu motugi, wikaga maundu matheru, ukagegania ndokamakania. Jehova wekaga maondo motugi, wekaga maondo matheru, ukagegania ndokamakania. Wekaga maondo, wekaga mothe, wekaga maondo motugi, wekaga maondo matheru, ukagegania ndokamakania. Wekaga maundu manene, wekaga maundu motugi, wekaga maundu matheru, ukagegania ndokamakania. Rekei tuhoe ni undu wa iheo ici. Awa muthingu ni twakunenehia na twakwambararia ni undu wa uthingu na utigu waku Ngai, ona ni undu wa wendo waku uria munene utwendaga naguo
na tha ciaku nyingĩ iria ũtũheaga o mũthenya o mũthenya. Tũheaga tha ici ona wendo ũyũ twĩ matũũra-inĩ maitũ, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, twĩ kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku mega ma mwaka ũcio ũhĩtũkĩte, ona ũndũ ũcio gatũhe mwĩhoko wa kuona mwaka mwerũ na wĩtĩkio atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũndũ waku Ngai. Nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai kĩu kĩratwatha atĩ tũngĩikara thĩinĩ waku Ngai, nawe nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩguo tũgwĩtĩkia atĩ Mwathani mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, na ithuĩ twamenyerera maathani maku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici iheanĩtwo, nĩ ũndũ wa irathimo iria ũhete andũ aku Ngai, makĩria nĩ ũndũ nginya wa mahoya marĩa marahoywo nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ, makĩria nĩ ũndũ wa nginya ngatho nyingĩ andũ magĩcokia nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũhĩtũkĩte. Amwe maracokia ngatho nĩ ũndũ wa afya ya mwĩrĩ, arĩa angĩ magacokia ngatho nĩ ũndũ wa irathimo cia mwanya, arĩa angĩ magacokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ marĩ muoyo. Nĩ wega Ngai, angĩ magĩcokia ngatho nĩ kuona mawĩra, angĩ magĩcokia ngatho nĩ maũndũ kwagĩrĩra, angĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao, ona angĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ ao. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho ta kanitha ona tũrĩ hamwe nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega Ngai macio ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra mahinda-inĩ mothe. Ngo mwaka ũyũ Ngai nĩ tũkwenda kũiga harĩ we Mwathani, twarahũre meciria maitũ ona merirĩria maitũ, arahũra ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha igwathĩkĩre Mwathani, arahũra ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha igũkuhĩrĩrie Mwathani, ikarania hamwe na ithuĩ. Arahũra meciria na mathugunda ma athuri, na nĩgetha Mwathani makwendage na magũkuhĩrĩrie, na nĩgetha ona marĩ mĩciĩ-inĩ yao mũgambo ũcio mwega umanaga na kũrĩ we Ngai ũkaiguĩka, wendo ũcio umanaga na kũrĩ we Mwathani ũkaiguĩka, kiugo gĩaku Ngai gĩkagwetwo na gĩkaiguo thĩinĩ wa mũgambo na thĩinĩ wa ngoro cia athuri. Arahũra meciria mega thĩinĩ wa athuri, makĩmatha na magĩthaga na indo ciao, makĩmenyerera andũ arĩa marĩ hakuhĩ nao, ona makĩmenyerera indo ciao iria mahete. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa atumia arĩa ũtũhete Mwathani, onao matuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona thĩinĩ wa mĩciĩ yao, makĩrehe kĩrathimo harĩ nyũmba yao, harĩ andũ ao hena ciana, ona maũndũ-inĩ marĩa mamathiũrũrũkĩirie Ngai. Mahe ngoro njerũ cia gũkwĩrirĩria ona gũkwĩhoka, mahe ngoro njerũ cia gũkũhoya na gũkũigua, mahe ngoro njega cia gũgwathĩkĩra mahinda-inĩ mothe, na nĩgetha kĩgongona gĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ kĩagĩrĩre na kĩgĩe na umithio. Mwathani, tũĩ tũngĩkwĩhoka Mwathani maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Ririkana mwanake ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, ona acio marĩ matũũra-inĩ. Jehova Ngai arahũra meciria mega, meciria ma ũkũria matarĩ ma ũitangi, meciria ma kũmenyerera matarĩ ma kwananga, meciria mega ma kwenda andũ, meciria ma kũmatha na meciria ma ũthondeki mwerũ. Jehova Ngai, nĩ tũĩ kũhĩtũkĩra anake Mwathani no ũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa kanitha waku, ona no ũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa matũũra, ona no ũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa airĩtu arĩa me gũkũ Jehova Mwathani, tũmĩra riri ũcio mwega ũmahete nĩ ũgũ wa gũcanjamũra matũũra ona mĩciĩ yao, ona nginya kanitha-inĩ waku Ngai, ona kũrĩa mawĩra marĩ namo. Marathime Mwathani, no matungatĩre, no mahe ũũgĩ makĩria. Warahũre meciria thĩinĩ wao, meciria mena ũthii wa na mbere, meciria ma kũrehe ũtiganu thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Make them difference makers, O God. Andũ mararehe difference thĩinĩ wa kũrĩa tũraikara na thĩinĩ wa mĩtũrĩre Ngai. Mahe wendo wa gũkwĩhoka ona gũgũkuhĩrĩria Mwathani, na nĩgetha wendo waku Ngai ũmakinyĩre, na nĩgetha ũgitĩri waku Ngai ũmakinyĩre. Ithuĩ tũrĩ aciari Mwathani, ona ndungata cia kanitha Mwathani,
thiĩ na mbere na gũtũtungata na gũtũhe kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha wendo waku mwega ona tha ciaku ona ũgĩ mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani ũtũkinyĩre. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũratũigua, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani, nĩ ũkũiguĩra tha kanitha ũyũ waku Ngai, na nĩgetha ũhũthĩre na njĩra nene thĩinĩ wa gũcenjia itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Karatina, ona nginya kanitha iria ingĩ irĩ matũũra-inĩ maya maitũ. Jehova Ngai, mahũthĩre nĩ ũndũ wa Roho waku Mũtheru mwega, nĩ ũndũ wa kũrehe wendo, nĩ ũndũ wa kũrehe ũthii wa na mbere, nĩ ũndũ wa kwarahũra nginya maũndũ marĩa mega mangiumana na itũũra rĩrĩ. Arahũra biacara iria irĩ taũni ĩno ya Karatina Mwathani, rehe maũgĩ merũ ma ũhoro wa biacara, ona maũgĩ mangĩ maingĩ marĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa andũ. Jehova, wĩna ũhoti wa kũmarahũra, na nĩgetha tuone maũndũ merũ magĩkĩka gatagatĩ hakuhĩ na ithuĩ. Jehova Ngai, nĩ tũĩ irathimo ciaku itihĩtagia, nĩ tũĩ irathimo ciaku nĩ njega. Mwathani, nĩwe gwetete kiugo-inĩ gĩaku, ti Jehova twagwathĩkĩra Mwathani, nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrehera kĩrathima. Ũguo nĩguo tũkwenda gwĩka, twĩnyihĩtie harĩ we, o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Elijah arĩ werũ-inĩ, nĩ arigagwo mũno arĩnyuaga kĩ na arĩrĩaga kĩ, no Ngai akĩmwĩra nĩ arĩmũtumagĩra nyama na mũgate, na akĩmwĩra arĩnyuaga maĩ karũĩ karĩ ho, ndiarikana ũrĩa getagwo, nĩ arĩnyuaga maĩ hau na nĩ arĩtumagĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No after some time rũĩ rũcio nĩ rwahũire, na agĩcoka kũrĩ Ngai akĩmũũria ngwĩka atĩa. Ngai akĩmwĩra ũgũthiĩ kũrĩ mũtumia wa ndigwa Shunemu, na nĩ arĩkũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndagĩrĩire kuuga atĩa? Mwaka wa 2022 ũkĩambia, Ngai nĩ arĩkũheaga gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa, hatirĩ bata wa gwĩtanga. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Lina Waturi wa Wanjirũ. Tũgũcokia kĩrĩkanĩro first na rwĩmbo 185 new 188 old. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamake, nĩ hinya wa thĩ ndũkareke. Nĩgũkĩrĩte mahaki
uguo kanitha thĩinĩ, Women's Guild kanitha thĩinĩ